Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. President William Ruto kwambiriria icera riake mwena wa Ikamba-ini. Thirikari kuga ni kurugamirira mathiko ma andu aria makuire matuika-ini Elgeyo Marakwet. Na makiria ma ibande 13,000 kwaga kugirwo ni ene wabici-ini cia wiyandikithia Embu. Kuma Kamakia ginya Kimakia Muiria ginya Mairia na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ miarahuko yo mothe ari tariki 12 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Maya nimo mohoro maria tukuhariririe na turathie na mbere na gukuhaririria. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria mwena wa Ikamba-ini, President William Ruto niambiririe icera ria thiko 4 mwena uyu kuria erigirirwo kuhingura tabarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini cia Makueni, Kitui na Machakos. Akeria ari mwena wa wote, President Ruto ni oritie atongoria gicigo-ini giki mamunyite mbaru, akiuga ndegwitikira mathie na mbere na gwikara mwena wa mung'ethaniro. Soko inaendelea ama iendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni. Kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama tuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi. Tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel. Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Arutani a thukuru cia junior secondary county-ini ya Kirisho marenda commission ya kwandika arutani TSC yandike arutani matanyihiire 20,000. Arutani aya no marenda TSC imaninire kiagago giki niguo mihango ya githomo itige guthingithio ni wagagu uyu. Just to remind Teacher Service Commission that there are interns who are employed on internship, the science teachers, that are yet to receive any communication from the commission. Their term of service is coming to an end, and yet there is no one who has told them anything. We want to hear only one voice, and that voice is confirmation of the interns. The Article 30 of the Kenyan Constitution, that is against the servitude, against the forced jeep labor. We want to say today here in Kericho, we are standing together with all the teachers of this republic to speak on one voice and say confirmation is now and now and now. The court pronounced itself last year and says that internship is illegal because internship is meant for those teachers who are still undergoing training. But yes, the science teachers have graduated, yes, and therefore they must be converted to PNP terms, yes, nothing less than that. Number 2, I want to also send this message, a very strong wave, to the Teacher Service Commission and the government to make sure the TSS is independent. Autonomy is a must. Thirikari ni irutite mutaratara wa mathiko ma andu 39 aria makuire kiumia githiru kumana na matuika kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Riri mihango ya gwetha andu angi 9 aria matari maronekana githie na mbere. Ndumiriri kuma wabici-ini ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura yugite thirikari ni kurugamirira mihango ya mathiko maya maria maraririirio gatagati ga tariki 14 nginya tariki 22 mweri uyu, na toria Wangui wa Mwangi aratariria niguo guteithiriria aria mahutirio ni mutino uyu ni kugubango igongona ria kungania mbeca muthenya wa rucio.
Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, muigana wa andũ arĩa monekete makuĩte kumana na mutino wa Matuĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ukinyĩte andũ 39 gũkũ andũ 9 magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko ma aya 39 nĩ mararĩirio mũrigo ũrĩa thirikari yugĩte nĩ kũrũgamĩrĩra. Jumaa ĩroka tarĩki 14 nĩguo kũrarĩirio mũtumia na gacucu gake Kibendo Keio ya Rũgongo magathikwo. Kiumia kimwe thutha ucio tariki 21 niguo mathiko ma hamwe ma aikari a Kerio Valley arĩa nĩo magĩrĩ na ihũra inene Matuĩka-inĩ maya magatabanio, na thutha ucio Jumamothi tariki 22 gũgathikano Embobut na Apa Sambirwil. Mtusaidie, mtupatie shamba tutoka hapa. Itemine rĩa kũnyitirĩra arĩa mahutĩtio nĩ mutino ũyũ maũndũ-inĩ ta kũmathamia, thirikari nĩ bangĩte igongona rĩa gũcangithia mbeca aramithi tariki 13 kanitha-inĩ wa AIC Milimani Nairobi kwambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ. Akenya othe a wendi mwega, atongoria o hamwe na ikundi nĩ morĩtio kũnyitanĩra kũheana ũteithio wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Komishona wa kaunti ya Embu Jacob Buo nĩ orĩtie aikari mwena ũcio metikire kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wa wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerite moe ibandĩ icio nĩgetha mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week. And we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs. And so that they may be able to undertake their duties. Kuna identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center. Tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazija kolektiwa, ambayo hazijachakuliwa kutoka kwa maofisi. Matereba na hũthĩri angĩ a barabara ya Emali gũthiĩ Rũitũgitũ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marathingatwo gwathĩkĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Aikari a itũra rĩrĩ makaĩte makiuga kũrĩ na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ ĩno, mĩingĩ ĩkiumana na matereba gwĩkĩra mũhũthia marũri na mawatho ma barabara. No na kũrĩ ũguo matereba mamwe morĩtie honge cia waki na ũramati wa barabara cicokerere marũri marĩa matharĩku nĩguo matereba makaga kũhĩngĩcĩka. Kwa ukweli imekuwa huzuni, tumepoteza watu wa maana, tumepoteza muimbaji ambayo alikuwa muimbaji wa maana sana, kijana mdogo ameacha familia. Tumepoteza kiongozi wetu ambaye ni Emmanuel Mayani, ameacha watoto wadogo. Ni kitu ambayo tumepoteza watu wengi. Kila wiki tumekuwa na mazishi na mingi hasa inahusu ajali za barabarani na zingine ni mbaya sana. Na ambayo imeacha kama jinsi mama alivyosema wajane, vijana wengi ambao tumewapoteza, wazee na kila aina ya watu. Kwa hivyo tumesikia kama kanisa ile uzito na kuweza kuchukua jukumu hili, kuja katika sehemu hii kupatana na viongozi wengine na serikali kuhamasisha watu kuhusu kwamba usalama wao unaanza na hao wenyewe. Kuna watu wetu wako na wanyama. Wewe umekuja tumeiva na pikipiki yetu unastukia ndio hii ngo. Kungewekwa road signs ambazo zinafaa za ng'ombe ziwekwe mahali panakufaa kuwa na speed limit. At least itaweza punguza hizi ajali ambazo zinaonekana. Kuna sehemu nyingi katika barabara hii ambazo hazina signage. Haujui mahali kuna bumps na unakuta bumps ziko pale. Unakuta zebra crossing hakuna na mahali watoto wengi wanapitia. Kuna sharp corners ambaye mtu kama hii ni mara yake ya kwanza kuja katika sehemu hii. Hawezi jua kwamba kuna sharp corners, kuna bridges. Vijana wengi wanachukulia sheria za barabara na mchezo na msaha sana. Ningewaomba especially hao vijana wa bodaboda au vijana wadogo tuweze kuzingatia sheria za barabara
Kama hakimu nimeona ni vizuri nije leo kwa barabara niwahimize, kwa sababu ukishikwa ukifikishwa pale kotini utaweza labda utalipa faini, na ile faini yenye unalipa huko kotini ingekuwa manufaa zaidi wewe ulipe tu, ulipe insurance, uchukue license, ukuwe na helmet, ukuwe na pia na reflective jacket, na pia usitembee kama umekuwa mlevi kwa kuendesha gari katika barabara zetu. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩreganĩte na mũtaratara mwerũ wa watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao thutha wa gĩikaro taũni-inĩ ya Mũiga, ahunjia aya morĩtie president atĩye kĩĩranĩro gĩake gĩa kũgitĩra kanitha gũkũ bũrũri-inĩ na gũteanĩria kaimana mendekithia macio marĩa maroiga atĩ nĩ hamwe na kũmbwo gwa komishoni ya kũramata makanitha, ũndũ ũmwe na kũhingwo kwa makanitha marĩa matarakoragwo makinyĩtie arũmĩrĩri 50. Ũroka gũtwĩra atĩ kanitha ũtarĩ na andũ 50 ti kanitha. Kĩrĩkanĩro kĩroiga harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte, hau nĩho Ngai arĩ. Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, commission ĩno ĩrĩthuragwo nĩ thirikari, nĩ ahonoku, nĩ moĩ maandĩko, are they spiritual people? Ti andũ a kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũka gũtwĩra atĩ ndakwĩra ũhothe ciringi 100 kana 1000 nĩ ngũthitangwo kana fainwo milioni 1 what are you telling me? Kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ, then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ? Tukwenda ithuĩ tuheo freedom ta kanitha. Nĩ tũrenda kuona akiumĩra, to nĩ twarĩ na biru, nĩ twarĩ na mendekithia maya twatwarĩte na magĩtwarwo na agĩcaĩni na akiuga we nĩ akagitĩra kanitha rĩrĩa agaikarĩra gĩtĩ. Koguo nĩ tũrenda kũigua rĩu mawoni make. Thutha wa kũnyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi kana kũndũ gũtoĩkaine bũrũri-inĩ wa Uganda, Bob Njagi na mũratawe Nicholas Oyo nĩ hĩndĩ mararekereria ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa maragereire rungu rwa maabitha a ũgitĩri a Uganda. IBC then took off and did not continue to do an appeal. So IBC has never appealed that matter. What they are using now is a stay of execution. And so this matter, we brought a miscellaneous application 241 of 2022 to have the stay of execution lifted. We went to use the forum. We want to use this forum, by the way, to talk about the question of the Court of Appeal matter on this matter. Because this matter has actually, when we were taken out of this country, when we were taken and put in that fridge, we were actually pushing IBC on this issue. That's why we are saying there could be a collision. So IBC and constitutional reversal of the political rights of independent candidates using that stay of execution. These elections, by-elections, the IBC has used the same rules using a stay of execution, which has expired. In 2023, we filed petition E122 of 2023. Is a matter that pursues the standard of implementation of the Public Orders Act vis-a-vis the demands of the Constitution. It arose from a situation where our notification for signature collection in Nairobi CBD was denied. Petition E050 was to challenge the composition of the IBC selection panel, which among other issues lacked any representation from the independent candidates, and 5 out of 9 of the panelists are from political parties. And also the public participation was questionable. Petition E35 of 2025 was to pursue the implementation of the judgment by the High Court on the 5th of July 2022. It is a matter that was filed in Machakos. It is still continuing, and all the above are matters incidentally were coming up in October this year. All these issues, these 4 issues. We shall be reaching out to our lawyers to tell us how those matters went, but I think you can see our captivity, what looks like a collusion to remove us. So there is an independence movement riot. The way we realize the manner at which political elites grab the state and in support of people, we decided to support people with an independent mentality and take up positions of leadership to ensure that they can be rightfully deal with the people directly.
This particular realization was presented by the Gen Z protesters slogan, partyless. Those are the things we are being even asked in those places. So we've been pushing the IBC not to misuse this court, the court to nominate the way they nominate independent candidates by creating hurdles for them. And that is what the issue we are talking about there. We therefore ask for solidarity of Kenyans, and this is very important. We ask for solidarity of Kenyans in these by-elections coming up, where there are no real gains for anybody in the political parties. Even if you get one more ODM member or whoever, it's not going to add you any value. Let you come out and vote for independence for once. That is what we are saying. It is going to reward these people in a manner that they've never seen. It is going to be a reaction to ensure that Kenyans tell them you can't do this anymore. So we hope every Kenyan out there in those by-election areas don't vote for anybody in political parties, vote for an independent. That is what the riot of independence is about. Of course, there is a referendum. And I think this document is available, but I will just read very quickly what it is. So, in advancing the rule of law and constitutionalism, Free Kenya movement has been on the forefront with a popular initiative, a referendum, which is proposed amendment to the constitution. Ndeto tugukorwo tukirumanirira nayo na tugukuihurira o uria tuguthii na mbere na kumiamukira mohoro-ini maria mekurumirira no tugithii na mbere aciari aria megutwara imwana ciao irua thibitari-ini ni moritio mathingate motungata maya thibitari-ini iria ihitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo kugiririria mathina ta mirimo ya kugwatanio. Mutaramu wa ugima wa mwiri Peter Kenyua augite ati mitaratara mioru ya gutabania irua ria tumwana no icungiririe kurehe mogwati ta ma mirimo ya kugwatania. Kenyua niongereire kuga ati imwana imwe cianekora na nguraro njoru thutha wa gutungatwo ni andu matohigiriire guku akiuria ciari metikire gutwara imwana kuria maundu motheru marathingatwo na njira nene. Ciari marete ciana bakuvi na thibitari niko makavota kunyita care njega we bakuve na thibitari mwana nayo korwa monitored wega nayo korwa reviewed on daily basis na neko thonde kwa batari na complications batari na mathina maingi. Maafitha a kuramata mititu a mbirarũ a wathani wa matura na honge ingĩ cia thirikari nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ 20,000 mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Akenya othe moritio mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyiheire gĩtongorio nĩ maabitha mĩtitũ a mbirarũ a wathani wa matura na honge ingĩ cia thirikari. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gukinyagia riu kaunti ya Murang'a na gicunje kia 28 harĩ 100 kia mĩtitũ na mĩtĩ. Thini wa Murang'a County trikava 27.8% na itanya rito by 2032 twagio gukorwo tukinyitie at least 35%. Ringenda kugona ni tadi chairperson wa the environmental committee wira to kuhanda miti uturiga ni gukuria miti tondu tungia ni kuhanda miti tukuhanda tucoke tuthie no twakuria miti ni tukuhota gukorwo ona ithui haria turaikara na riera ritu ni riega. Muingi utaritwo bata wa guthie na mbere kuhanda miti makiria riri mbura irathie na mbere ita njira ya kugacirithia maria maturigicĩirie. Taruni kuma 2019 up to now handite miti 9 million. Ndahirwo contract ni Keria former CS wa environment Keria Kotobiko framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tukicoka hau unduire-ini gwiciria miti niyo yari niyo twarutaga ndawa na niyo yateithagia andu aingi muno thino. Oroho aria makoretwo magithukangia mititu ni maruteirwo mukana muhio wa kiwatho. Guku Murang'a cases cia illegal tree harvesting ni very minimal ti nyingi no ni turoria andu o mundu hari ari atuike wa kwa angiona handu haratemwo miti atuika gutumenyithia na nigetha aria ekinai marathi gutema miti matari na rutha matuike akwerwo ikinya ria kiwatho. Na
mundu wothe uria hihi ungikorwo na riciria atiria uka guthukangia miti kana kuiya miti twenda kwamba kumuhe mukana tondu mundu anyitwo ni kuohwo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩandĩkithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15. Ona ithuĩ tandĩkia mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na andũ matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ta ũrĩa thirikari iroiga atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032 gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ bilioni 15. Tukoretwo tukĩra andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, no ũmũthĩ tũkire tũnyitanĩire nao tũhande mĩtĩ makĩria ma 40,000 na rĩtana ritũ nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata nĩgetha tũkorwo na Kenya njega na Kenya na mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩega. Thutha wa honge itiganĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩmakia, rĩu Akenya othe nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Busia nĩ ũrutĩte mũkana wa thikũ 30 kũrĩ bamĩrĩ iria mĩrĩ ya endwa ao ĩtũire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ makĩũrio mamĩgĩre na kwaga ũguo ĩthikwo gaburi-inĩ ka hamwe. Mĩrĩ 38 ya andũ matoĩkaine ĩkoretwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3 na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno, nyũmba ya kũiga mĩrĩ ĩna ũhoti wa kũiga mĩrĩ 12 tu kwa ihinda rĩmwe, na koguo mĩrĩ 38 nĩ mĩingĩ angĩkorwo ĩgũthiĩ na mbere na gũikara kũu. Hii mochari yetu iko na capacity ya kuhold only 12 bodies na kwa sasa tuko na 64, ambapo preservation ni challenge juu ni gharama kubwa. Gharama ya matibabu ya kuzitibu ni ghali, ndio tungependa tuweze kudispose hizi miili. Mwaka wa 2023 tulifanya disposal ya miili 21 na kuanzia hapa tujaweza kufanya tena. Leo tumewaalika hapa kuwajulisha kuhusu nia yetu ya kudispose miili in total 38 wenye wamekaa hapa. Kwa hawa 38 ni wanawake 5, naume ni 33. Hawa ni watu wenye wengi walikuja kupitia accidents na watu wao hawajakuja kufuatilia. Baada ya siku 30 kama hakuna mtu atakuwa amekuja kuzitambua, itabidi tuwazike kwa kaburi la jumla. Bila mwenzangu amesema capacity ya maintain hizo bodies iko very high. Tunaspend pesa nyingi ku preserve hizo bodies. Most of these bodies zimeletwa kutoka within Busia County. Kutoka Nambale, kutoka Butula, kutoka Bumala, Adungosi na Busia hapa. So nyingi ni wale, tuko na wale wa mob justice, tuko na wale wa accidents. Tuna plan ku dispose of in the next 30 days. So tumepokea na OCS wa Busia, Bumala, Matayos, Nambale kwa tunaweza dispose. Kama kuna mtu ambaye alipotea the past 2-3 years, Ujima alienda, tunawakaribisha mkuja muangalie kwa mochari yetu. Labda anaweza kuwa kwa hapo, msaidie ku identify. The moment tunapata court order, then to dispose his bodies. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Iten kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet Gladys Athiambo augĩte macira marĩa maracirĩrwo mĩciĩ-inĩ megiĩ ciana nĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana iria ihoto ciao ciagararĩtwo. Mũcirithania ũyũ augĩte macira mothe marahutia ciana magĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ, akiuga ũiguano wa gũtuithania macira maya nja wa igoti nĩ mũgarũ na watho. Oho augĩte ũrĩa ũkũnyitwo agararĩte mũkana ũyũ nĩ ekuoerwo ikinya iromu rĩa watho. Lafiana na kesi za watoto, haswa sana zile kesi za kunajisi watoto. Utapata kuna wale ambao wanafanya koti za huko nje, kangaroo court, ambayo haifai. Yote ambayo atapatikana akifanya hizo kangaroo court ajue anakiuka sheria na atachukuliwa hatua kali. Tunaanzisha alternative justice systems. Hizi ni njia mbili kuu ambazo zina encouragewa pia wananchi waweze kutumia wakati ambapo wanataka kupata hiyo haki kwa haraka. Unapata kama kesi za watoto ambazo ni za maintenance, wakati mume na mke wako pamoja wamekuja kesi kotini, zinaadhiri sana familia na pia zinaadhiri. Director wako wa Brayo ona
Mucirithania Gladys Athiambo ena miwanu wadirikania ati andu aria othe mekiraga miwanu makoragwo mari ogi na thaka na hatire na nganja na undu ucio. Tukwamba guikiria ndugathie haraya tugucokerera na mohoro mangi maingi. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithĩtie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda ginya haria tukinyite. Ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tafarira ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tafarira ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirera rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagoko kumago. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Malahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November price crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inyore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Mashiaro mobira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mama geire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri monaga mwana tari kirumi kwa guthina magota kirumi no umuthi magegagia aingi ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate ni hawa thero njuge tikwira mundu ndukeva wira utana hakisi yake kuira vi tahotaga kuingira no maugaga ndicacukuje ndicakitakumbe o muthenya wa ramithi nyitanira nanie Karo Kinyugo Mwaura ngeithi ndakuhete moko na agakuhe mesiria mega nyitithia mesiria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Lakini mundu ni ugumu ingi muno thiine wa tafarira ya wathe tikwiremwo.
nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Arũgamĩrĩri a thukuru cia kothi cia moko hamwe na atongoria a arutwo nĩ mauhĩte arutwo arĩa marĩkĩtie cukuru cia secondary na kwaga gũkinyia marks cia kũingĩra university mahũndũkĩre thukuru ici. Makiaria hĩndĩ ya icera rĩao cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete, arũgamĩrĩri a cukuru ici hamwe na atongoria a arutwo arĩa mathomagira kothi cia moko nĩ mendekithĩtie andũ aingĩ anyinyi kũhĩmbĩria kothi ici. They say a job pays the bills and a business pays the lifestyle. Kiria tukinyite haha thaici uria tungika aikonu oka no wathomithio kothi yaku uma harĩa nja thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio ĩkawĩrutĩire na ngoro ĩmwe tondũ wathi harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka na tondũ nĩ ũgĩkĩte na cukuru ya Kabete nĩ iratũteithia nginya kuona attachment kuona internship koguo tukauga yani o magĩtũrutaga nĩ maratũteithĩrĩria kwĩnyitĩrĩra handũ harĩa tũngĩenderea tondũ kũringana nao kothi iria irathomithio session-inĩ ici hamwe na macukuru ta ma polytechnics marĩa gũkinyĩria rĩu nĩ magathĩkĩtwo mĩtambo na macini cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi iria irendeka na cia kĩrĩu. Guciaro-inĩ kwa mwana uhoti uria ungi mwana ucio enaguo thiini wake ni kuri ciana cio kuina kuhura ngita na maundu maya mothe ri ni matumaga mwana erugamire tondu kuri aini makite makorofa kuri andu agucora merugamire muturire-ini nigetha tuhote ku encourage githomo gia CB na githomo kiu nikio kirahotithia ciana ici ona imwe kuingira thiini wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota wika githomo gia TVET kiria giteithĩtie aciari aingĩ. Number 2, atongoria a kanitha nao nĩ morĩtio kwarĩria andũ anyinyi arĩa matungataga kanitha-inĩ ciao nĩguo matambũre kothi cia moko na maciyũkie. Si ambaye ako na kozi ya mkono si maneno ya kusema najua hii, tunakuambia huku tunasema now you have to produce. Utuonyeshe kama unataka kutengeneza kiti, utuonyeshe unatengeneza kiti. So grade 10 ukitoka grade 10 ukikuja huku unakuwa mwanafunzi ambaye ako na ujuzi kamili wa mkono. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mabũrũri ma Kenya na Israel nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi, rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe athundũri kuma Israel arĩa matanyĩtwo kũnyitĩrĩra anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Akĩrĩu oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũrĩ igũrũ makĩria ikĩro-inĩ cia ũthundũri na wonjoria wa indo iria ciumanaga na ũrĩmi mũkaru. Athundũri kuma bũrũri ũcio kũgerera ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya nĩ manyitanĩire hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gĩthirikari ona citarĩ cia gĩthirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmateithĩrĩria kuongerera ũgĩ ũrĩmi-inĩ, kũmonia njĩra njerũ cia gũthondeka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria ũthũkia wa rĩera. Historia katika Israeli na Kenya. Sasa kufanya kazi katika eneo ya climate change, katika eneo ya ukalimu, nguvu na food security. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na njĩra cia kũnyihia ndogo ĩrĩa ĩthiaga rĩera-inĩ ĩgathũkia na ĩkarehe ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie, gũtũmĩra tekinoronjĩ ya kũhiũhia maĩ na hinya wa riũa arĩ ta njĩra ya kũnyihia ngarama, na ningĩ kũhũthĩra maĩ marĩa mateagwo ma gĩko na njĩra ya kũmarorereria mĩgũnda-inĩ nĩguo matũmĩke kuongerera maciaro. So the technology they have is very key and timely right now, which will be feeding into the better agenda of the president, which has a component on food security and agriculture. The innovations that have been showcased here, ranging from harnessing of water from the atmosphere to technologies that can be able to do recycling, is what Kenya has been missing for the longest time. Ũnyitanĩri ũyũ wa Israel na kũgacĩra kwaguo no kũrehe hamwe kũnina mathĩna ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marorio metĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi makĩhũthĩra tekinoronjĩ. So we are trying to look into how can we be able to solve the problem of unemployment in Kenya right now through agriculture, because the youths have not been seeing agriculture as a smart venture. But with these technologies,
We are trying to change the narrative and the story and to make agriculture more enticing to the youths, more smart, and even integrating the aspects of AI and even the technology. Metekaneirie ate mathina ma unyihu wa irio bururi-ini no makundere wona unyitaniri gatagati ka mabũrũri maya meri wagacĩra. The water recycling technologies, the innovation of the solar powers, and also grain technologies to take care of aflatoxins and other toxins that are claiming largely up to around 50% of our harvest losses on grains. These are what we need to invite into the country to be able to take care of the challenges that we are having currently. In the back there's a chiller and we circulate that water, cold water at night. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Dan Chege. Igeria ria komishoni ya uiguano guku bururi-ini NCIC gwetha kihonia kia ngucanio ya muhaka gatagati-ini ga kaunti ya Turkana na West Pokot niriringite ihiga thutha wa atongoria kuma kaunti-ini ya Turkana gwikinyia kwa uingi no arunao kuma kaunti-ini ya West Pokot moka marieritu. Ngucanio gatagati ga kaunti ici kurerikana iroimana na kwarecia mahiga magoro maria ni hamwe na thahabu. Gitonga wa Wambui auma giikaro-ini giki na atuhaririria riboti ino. Mageria ma komishoni ya uiguano guku bururi-ini NCIC makuhorohia ndũgamano gatagati ka ndũrĩrĩ kaunti-ini cia Turkana na West Pokot. Na nganja nini ni magite guciara matunda o mothe. Ũũ nĩ thutha wa atongoria aingĩ kuma kaunti-ini ya West Pokot kwagira kiene gĩathĩ kĩa NCIC ona thutha wa arunao kuma kaunti-ini ya Turkana gũtĩa gĩathĩ na gũtemania mateta mao. Kwa mĩaka mĩingĩ ngucanio gatagati ga kaunti ici igĩrĩ iracũngagĩrĩrio nĩ ũici wa ng'ombe na ũcogeri wa kĩũteti. Ona gũtuĩka rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa ndũgamano ĩno nĩ kwarecia thahabu na iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ici igĩrĩ na gũtirĩ mwena ũrenda gũtunyũkithio mũnyaka ũyũ. Presence of gold and other natural resources along the borders of the two communities and especially in Kaunik and Lami Nyeusi as a driver and a trigger of conflict. Kũringana na NCIC cia miheho irauga muonjoria munene no ria ratongoria weji wa thahabu ino eno gitiri wa atongoria atũgĩru thirikari-ini. Seems to be strong forces behind the mining to the extent that they said there is an investor or investors who are being protected by the government. NCIC yendekithĩtie IEBC thũrime werũ mĩhaka ya kaunti ici nĩguo kĩhoto kĩoneke na watho no ti njũgũma. Na oho thirikari yanjia mũngũrũrio nyũmba kwa nyũmba wa gwethana na mĩcinga na matharaita mangĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ wa watho. The Kenyans who have heeded the call for surrender of firearms, especially in Elgeyo Marakwet, and we would like the rest to also follow suit. Ateti a kaunti ici oho nĩ morotetwo na njĩra nene nĩ gũcogera mbara ĩno nĩguo megune kĩũteti na oroho kwaramia ũtonga wao. Wa kwehenja ngoro mwĩrĩ na meciria nĩ atĩ aikari no gũkua marakua angĩ magĩteaga indo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mena ihinda iritũ wĩra-inĩ wao makĩria arĩa mendagia indo cia ũrĩmi ta ndawa makiuga biacara ciao cirorete gũthinĩkana kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo. Namba nene ya onjoria ene matuka ma indo cia ũrĩmi na ũrigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtharara kwa wonjoria ũyũ makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ makĩria kĩmbeca. Ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ woneki wa mbeca atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara ta ĩno ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ indo iria tũngĩta security cia iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni logbook na process ya
gũtua ĩtuĩke bengi nĩ kũmĩtĩkĩra bado ĩgakorwo no ndaihu mũno. Nĩ gũkoretwo na challenges haha na harĩa tondũ most of the times nĩ gũkoretwo na prices cikongererwo cia indo, so when you are convincing the farmers to buy nĩ marakorwo complain. Bogua wa Mau uria ni umwe wa ene duka cia dawa na indo cia urimi tauni-ini ya Thika augite ona wongerereku wa magoti ma biacara eno ni umwe wa mihinga iria rituhitie wira uyu. Wakahinda gaka biacara ni koretwo edito hanini gitumi ni undu wa magoti maria ringi turagikirirwo mene-ini ya dawa na challenges ingi cia te products cingigithii iguru no na riu arimi matikuhota guoro makigura dawa wega. Riu tukahoya thirikari iturutire itunyihirie magoti macio iratwikirira ma input cia ng'ombe ici turahuthira na handu hau ni guka wega hamwe na kiria cost ya kiria ya product ciao which ni iria. Sometimes prices citirabata cia iria but prices cia concentrate cia koshire iguru muno. Ataramu a kibeca ruhonge-ini rwa urimi magitariria itemi nene riria onjoria a indo cia urimi makoretwo nario hari kugacirithia utonga wa bururi. Ni challenge tuguikeria thirikari one mekire mikakati kana mibango ya kuhota kunyitirira urimi directly kana biashara iria ciothe cia urimi-ini na maundu ta makunyihanyihia tax, maundu ma gutethereria biashara ici na subsidized products na nginya maundu ma ku make sure ati andu ane maraheo training na capacity building nietha mahote gukuria biashara ciao. Andu aria angi me private sector ta ithue aria mena uhoti na mena mbeca njiganu cia kunyitirira urimi wa biashara nao nĩ ngwenda kumera ati tunyitane na tuthie tuthikiriria biashara ici iranyitirira urimi. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa inyanya itigarĩtie ndagĩka 20 tukwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ turahũndũka na mohoro ma mathako. Wow. Uyu ni Makothe Films akiendithĩria Inoro TV. Happy birthday. Magikungwira miaka 10 yomemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikorwa na sauti ya kuina no sauti ya kwa nengatana no kumugonda ari. But all the same nirauga Inoro TV happy birthday na mukinyero wa bau mutumete ritwa Makothe rimenyekana nthi onthe na bururi wonthe mugatuma Makothe Films imenyekana nthi ngima koguo nirangwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenu 10 muturutete barasha na tuthiete barasha aria maroragia Inoro TV mukinyere wa bau Inoro TV itago kokumago Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands.
And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tutirihe na mathako waki wa kiharo gia Karau ni utanyitwo gucokereria thutha wa kurugama kwa ihinda uhoro uria uheanitwo ni gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Tabarĩra ĩno ya waki wa kĩharo kĩa Ol Karau ĩkoretwo ĩrũgamĩte kwa ihinda ona gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũtanyitwo gũcokereria na kũhe mwĩhoko aikari a Ol Karau atĩ rĩu wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka. Nitwanjĩrĩirie kwaranĩria na thirikari nene ihinda inene na ta thirikari ya county nĩ twokire tũkĩanjĩrĩria gwaka stadium ĩno. Nĩ mũrona pavilion iria already twakĩte ta county na nĩ twakĩte running track iria itarĩkĩrĩire. No nĩ tũracokire tũkĩaranĩria na thirikari nene na tũkĩaranĩria na president tũkĩmũhoya kana no atũrĩkĩrie kĩharo gĩkĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona already contractor rĩu nĩ okĩte site. Kiwanja gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩhũrĩte siasa mũno. Mĩaka 13 rĩu gĩtũragĩthondekagwo thirikari ĩno ĩgathondeka ĩrĩa ĩngĩ ĩgathondeka. Rĩu kiwanja gĩkĩ nĩ gĩatuĩkire gĩa siasa mũno. Ngakĩona rĩu nĩ ndĩrona hena matumaini ma kũrĩkia kiwanja gĩkĩ tondũ nĩ twaminĩte atĩ China wanengerwo nĩ ũrutaga wĩra na ihenya. Nĩ tuma na gavana haha nauga atĩ contractor megũkũ tena gĩgwakwo na mwaka ũmwe no kĩharo gĩkwaria ũhoro ũrĩa wĩ wama. Nĩ kĩarĩtio ũhoro wakĩo matukũ maingĩ tondũ nĩ ngũririkana ona ndege cia gwĩtio haha igĩtiga cia tũthikana tĩri na ũmũthĩ ũyũ noguo kĩhana. Ũguo no twĩhoe hatikae gũkorwo nĩ rũgano rũrĩa rũtũrĩte rũganĩtwo ũhoro ũcio wĩra ũcio ũrutwo na ũrutwo na njĩra njega tondũ kwĩna faida nene mũno kĩharo gĩkĩ gĩgĩtuĩka nĩ gĩakwo. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte waki ũyũ ũtanyĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe amu mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ nĩ arĩkĩtie kwanjia kwamba macini ciake cia wĩra na ũyũ nĩ wĩra ũgũkorwo gĩterebwo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ cia bũrũri nĩcio KDF. Waki ũyũ gũkuruhania ũthondeki wa kĩharo gĩa kũhanyũkĩra gũthakĩra mũbira wa magũrũ gatagatĩ ka iharo iria ithakagĩrwo nyũmba-inĩ thĩiniĩ ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũikarwo nĩ macambĩki makĩria ma 10,000. Stadium ĩno nĩ kĩndũ kĩega mũno harĩ athaki acio o hamwe na ikari a gũkũ tondũ tũrĩkoragwo na mĩbira rĩu ya national andũ ta AFC no moke mathakĩre gũkũ na kĩrabu kĩa Gor Mahia na ũguo nĩ tũgĩkoragwo na ageni ingĩ marĩũkaga. No nyende mũno gu appreciate gĩsupport thirikari ĩrĩkie na nĩ ithuĩ tũgũtigwo na maendeleo nĩ magũthiĩ na mbere. Kiwanja gĩkĩ twĩna matumaini wona gĩoka ithuĩ ahũri biashara nĩ tũkũhota kũhũra biashara nyingĩ mũno tondũ nĩ ndĩrexpect andũ aingĩ mũno marĩkoragwo kiwanja-inĩ gĩkĩ. Kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno no gũtanyĩtwo kũhumba riri taũni ya Ol Karau ĩrĩa noyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Ngiriboti Inooro TV iharo-inĩ kuma kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩama gĩa kũramata mũthako wa taekwondo bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya mathako kiugĩte Kenya nĩ ĩharĩirie gũthagania mbĩtĩka cia thĩ cia athaki matakĩrĩtio kũrĩ wa mĩaka 21.
Akiaria na andiki a mohoro, president wa kiama giki Suleiman Suba augite kiama gia kuramata muthako uyu thiini wa thi ni githurimite kuria mbitika ici igathaganagirio kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi na gikahitukia gikiuga ati ni cikinyaniirie ikiro iria irabatarania na riri ni rita ria mbere Kenya irathagania mbitika cia gikiro gia thi cia muthako uyu ikereka-ini ria mwaka uyu rikiguciriria mabururi 80 na athaki matanyihiire 6,000. Kenya is now strategically placed in the global map. We can be recognized as a sporting giant, and I think this is the first biggest event in all other events that has been hosted in Kenya. This one is the first. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro meraho muthenya wa umuthi handu-ini handu rothe twanyitanira na gukurehera umemerekia uyu tugitongorio ni Masenjero na Brayo giana meraho miega mohoro mangi guhunduka na muwona ciehanda thaa 10 indi megukorwo mari o matemo.